Turekinya mwena uyu wa Gatuanyaga Muguga gicigo-ini gia Thika kaunti-ini ya Kiambu wabici-ini nene cia gikundi giki gia tabarira cia ubaciriri wa mbegu cia unduire na urimi wa unduire Global Intensive Agriculture Center of Kenya na guku turakora arimi a kuma icigo-ini cia kaunti iria ni Machakos, Trans Nzoia, Murang'a na Kiambu magithomithio mibango mwanya mwanya ya kugitira na kuiga wega mbegu cia unduire oro hamwe na urimi wa kiunduire niguo organic agriculture ni maabitha a gikundi giki. Arimi aya matukanĩte athuri atumia gwata nginyagia andũ ethĩ warora metha-inĩ ciao irĩ na ũgemi wa mbegũ itiganĩte cia mĩmera ya irio, imwe yayo ikĩrĩtwo cuba cia ngirathi arĩ kĩonereria kĩa ũrĩa mbegũ ibatarĩte kũbacĩrĩrwo nĩguo itikagũmĩrwo nĩ tũtambi kana mĩrimũ nĩguo ĩtũrie hinya wacio wa kũhota kũmera. Arĩmi mathomithagio gũkũria irio cia mbeca. Koguo thikũ ici tugaga arĩmi makũragia mbeca no matikũragia irio, na nĩkĩo kwĩna mathĩna maingĩ ma mĩrimũ, mathĩna ma kwaga irio tondũ mũrĩmi afokacaga mbeca o kĩrĩa kĩngĩmũhe mbeca no ndara-focus kĩrĩa we ekũrĩa, na nĩkĩo kwĩna cancer nyingĩ mũno, kwĩna mĩrimũ ya cukari, mĩrimũ ya ngoro na mĩrimũ ĩyo ĩngĩ na nginya environment ĩgĩthũka. Makumi ma arĩmi kuma kaunti-inĩ icio inya ningĩ nĩ matwarĩtwo mĩgũnda-inĩ na kuonio ũrĩa mĩmera itiganĩte ya kĩũndũire ĩrakũrio na gũkũ kũrĩ na thabũ wa kũiga mbegũ nĩyo seed bank iria irĩ na mĩthemba makĩria ya 500 ma mbegũ cia ũndũire cia mĩmera ya irio. Bengi ĩno ndĩna mbegũ makĩria 500 na ni mithemba tofauti ya mbegũ, mbembe, mboco, mũhĩa, mwere, mithemba mĩingĩ nigetha rĩrĩ mũrĩmi oka gũkũ rĩ no tũhote gũcenjania, ũkahe tũbegũ tũnini tũrĩa wĩna tuo tũrĩa itarĩ na niĩ ngakũhe tũnini nigetha tũhote ku multiply kana gũkũria mbegũ ici nigetha itige kũra. Thutha ũcio Kameme TV nĩ ĩgĩte na mweke wa kwaranĩria na arĩmi acio nĩguo kwenjera makĩria mĩhĩnga mĩnene ĩrĩa ĩkoretwo ĩgũmĩire ũrĩmi wa ũndũire na macũngĩrĩrio bũrũri ũkagĩa na ng'aragu. Agĩrĩirwo gũcokia extension services nigetha rĩrĩ extensionist agathiĩ kwĩ mũrĩmi from one farmer to another farmer, agathiĩ akamahe knowledge o ta tene ũrĩa kwarĩ nigetha rĩrĩ mũrĩmi akorwo empowered, mũrĩmi akorwo ena knowledge tondũ ndikuona mũrĩmi akiuma kilomita 5 agathiĩ ofisi ya ngirigaca gũthiĩ gwetha extension service. Arĩmi nĩ makaĩte kũnyarirwo nĩ nyamũ cia gĩthaka, wagi wa maĩ ma kũrĩma, kwenderio mbegũ itarĩ njega nduka-inĩ cia ũrĩmi, wagi wa mbura na mĩgũnda yao gũtinangio buroti na gwakwo manyũmba ma gũkomborithia. No twende support makĩria ya thirikari na thirikari recognize seed banks ta ici. Twina seed banks nyingĩ mũno Kenya, ihote ku recognize seed banks iria ciraruta wĩra mwega tondũ mbegũ ici citũ cingĩũra rĩ nĩ twagĩa na ng'aragu. Tugaga atĩrĩrĩ tũtarĩ na mbegũ tũtirĩ na irio. Ũndũ ũngĩ nĩ arĩmi kũhinyĩrĩrio nĩ mawatho ma kũmetĩkĩria kwĩramatĩra mbegũ ciao cia ũndũire, makiuga mahinyagĩrĩrio kũgũra mbegũ cia mũkano hybrid iria ikoragwo na bataraitha na nikio icigo iria cikoragwo irĩ makũmbĩ ma mbembe gũkũ bũrũri-inĩ ciahwereire thutha wa ũrĩmi wa ũndũire gũtiganĩrio. Matuthomithie, matuhe capacity na matuhe resources nigetha tũhote gũsave mbegũ ici wega. Rĩu rĩ ikundi cia thirikari ta kari matirĩ moka gũkũ, no gĩkundi kĩmwe gĩtagwo ngeri na ngeri ngwĩciria nĩo makorwo me custodians a mbegũ. Oho gĩkundi gĩkĩ nĩ kĩũrĩtie thirikari nene kũrutithania wĩra na ikundi cia ũrĩmi kwarahũra ũrĩmi wa irio cia kũrĩa, itemi rĩa kũhũrana na ng'aragu na njĩra ya kũhe arĩmi mathomo megiĩ ũrĩmi wa kĩũndũire amu nĩguo ũrĩmi ũrĩa ũngĩhũrana na ng'aragu bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Kameme TV njĩtagwo Wahu wa Ngũgĩ.